Uthondeki wa maai ma matunda wi ikiro nyingi niguo gukinyire nduka-ini. Reke kwa muhiano turongorerie uthondeki wa maai ma maembe. Maembe mauma mugunda haha niho mokaga guthimwo kiro. Kabuti gaka mekire. Undu wa mbere thiini wa uthondeki uyu ni kuhaririria nguo cia wira uyu na kurora utheru. Uhake uguo moko-ini maku. Ona yathimwo igoka haha itungagwo mbere ni ataramu aria makoragwo makimenya kana iembe riu riri na wathe kana ni riagiriire guthie na mbere gukaguo niguo muico-ini rithie mutambo-ini. Na maria matigitie makiria ma thikũ 3 magatwarwo haha meruhe. Matunda maria meru nimo mahuthagirwo guthondeka maai ma matunda marehagwo gikiro giki kuria mathambagio na mutambo uyu. O ithanduku ria maembe ritumagira sekondi 15 guthambio. Macokaga makabatio ni mutambo uyu kuria matunda macemanagia na aruti a wira magabangwo. Gikiro giki ni macaguranagia ringi. Maria matakinyitie ikiro makeherio, macio mangi ni mabangagwo wega macini-ini ino. Matunda maya ni macokaga makarutwo gibegu na makoro ni mutambo uyu. Makoro na mabegu macio marutagwo magatwarwo nginya nja kugerera macini ino nginya rori-ini ino. Magacoka makomithio na mwisho wake magatumika guthondeka mwaki. Guku nikuo maai mahiuhagirio. Maai ma matunda maria matigaraga no nginya macungwo maita meri. Gicungi giki gicungaga marigi maria manene. Giki gia keri gicungaga turigi turia twatigara na magacoka makonorerio haria mbegu na makoro ma maembe maragerera. Maai maya ma maembe macungwo maingiraga thiini wa itangi riri. Maai maya ma matunda mambaga guthimwo niguo gutigirira ni makinyaniria ikiro iria ciagiriire. Riu koguo ni tukoragwo tukioya sample igatwarwo labu. Kuma hau maai maya mageragirio miberethi-ini ino makabatio thiini wa itangi riri kuria marutagwo riera niguo matigathuke narua. Haha niho ningi mathimagira muigana wa maai maya. Macini ino niyo itumagirwo gutukania maai maya ma matunda wega niguo matikarike riria mekirwo mabuba-ini. Marikia gutukanio mekiragwo macini-ini ino. Otoria iria ritherukagio na mwaki na thufuria, maai ma matunda ni mahiuhagio na ikiro cia digiri 180 niguo matigathuke. Haha niho maai ma matunda mekiragwo muhuko-ini. Muhuko umwe wikiragwo lita 210 kana kilo 220. Thutha ucio ni mathimagwo ringi kana ni ikinyaniirie ikiro. Riu gaka ni gasample ka ramu. Riu gaka niko maguthima thime nako quality ya juice ihana aje. Na gutuma kuria marendia no na matingituma iri ta drum. Marikia gwikirwo mihuko-ini maigagwo thiini wa nyumba ino mathaa 48 na magekirwo imenyithia cia riria mathondekwo. Thutha wa thiku 7 matwaragwo kiganda-ini kingi kuria megwikirwo mikebe-ini. Juice yarikia gwikirwo mabuba ni yumaga hau igacoka igekirwo rori-ini kuria guthie gwikirwo mikebe-ini. Mihembe yarikia kuhinyinywo na yekirwo thiini wa drum yukaga guku kiganda-ini giki tukamiruta hau na macini tukamikira itangi-ini nigetha tutukanie na indo ringi ciothe ciendekanaga tugithondeka juice. Kindu kia mbere tuhuthagira ni maai. Yekirwo itangi-ini riri itwikagio na maai matheru. Maai macio mekiragwo itangi riri kuria mongagirirwo cukari wa nduka niguo kuruta mucamo uria ungikorwo ni mugagatu. Just pour it all. Just pour. Riu haha hena mihembe, hena maai maria matukanitio na gacukari kau kanini. Riu niho tuhotaga gucitukania. Tugacitukania wega muno. Hena jet mixing ikoragwo guku thiini. Macokaga makahiuhio ikiro cia digiri 80 niguo kuraga bacteria. Haha maikaraga sekondi 30 niguo matigacure. Ihuritwo wega igoka kaingira gatangi-ini gaka igacoka ikaigira thiini wa macini ici ciothe. Riu wona wahiuhia juice yakinya 85 degrees centigrade ikoraga bacteria ciothe iria gikorwo iri hau. Na thutha ucio makahorio na macini ino. Itangi riri nirio rikiragwo maai maya ma matunda na thutha ucio igathi guthimwo niguo kurorwo kana ni makinyaniirie ikiro iria ciagiriirwo matanekirwo cuba-ini. Riu ino ikinyite haha niyo turapack
na tumihuraga na pump ino nigetha yume riu haha ithi hari macini ria ikagira cuba-ini. Mikebe ĩno yambaga gũthambio na maĩ matheru. Thutha ũcio macini ĩno ĩgekĩra maĩ macio mĩkebe-inĩ, na macini ĩno nayo ĩkamakunĩka. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gwĩkĩra tarĩki iria mathondekwo na magĩrĩirwo gũikara mĩeri 9 nduka-inĩ, na macini ĩno nĩyo ĩkĩraga tarĩki icio. Mekĩra tarĩki macokaga makarorwo kana ikunĩko nĩ nomu, na mahĩtia mangĩ mangĩtũma ndĩkendeke nduka-inĩ. Kĩru kĩngĩhĩtũka hindi na ndĩti njega, nĩguo mamenyeke nĩ ma kambuni ĩrĩkũ, macokaga magekĩrwo karatathi gaka. Nĩ macokaga magekĩrwo macini-inĩ ĩno kũrĩa mekĩragwo iratathi-inĩ rĩrĩa matwaragwo narĩo nduka-inĩ. Ĩno nayo ĩtagwo shilling channel. Macini ya mũico nĩ ya gũtigĩrĩra iratathi rĩu rĩtingiuma, nayo ĩgeragĩra mwaki-inĩ wa kũrĩcina rĩtigatarũke. Ready to go to the market. Noguo niguo juice ya maembe ĩthondekagwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.